tumenyithirie ona kwandu no menjo mwena umwe Jehova nitukoragwo comes the daddy man na yakonea uneka kogoro igothie County oneriku Inooro FM tutegũtigĩrĩra atĩ nĩ twacera nigetha tunyitanĩre tucokerie Ngai witũ ngatho ona tuthie na mbere na kumera atĩ tabarĩra iria ciothe tukoretwo tukimurehera no tũgũthie na mbere na gucirehe na tuge mathi na mbere na gwĩkora ũguo matũrie ũrata wao na andũ na makiria muno mathi na mbere na gũtũteithĩrĩria ũhoro wa gwetha kĩhoto na gukorwo makiaria na njĩra ya waragania na nigetha maundu macio mothe makorwo magiteithĩrĩria bũrũri witũ ũkorwo gĩkũra. Inooro nĩ ndĩrĩendete muno na nĩ nyendete nginya tabarĩra ciao ciothe. Nĩ ndakena muno nĩ kuona Wanjikũ wa Gĩtonga Karwĩmbo Mũkũrinũ andũ acio makoo marĩ mafansi yakwa ega muno koguo ni no hoe mokage kaingĩ muno ona gukora kuo ndakora reporter witũ wa Nyeri etagwo Theuri wa Mbugu.